Etiotana iyo ziangoro no waikeno siakwa dasmoki yakwa ene waikeno siakwa iyo ziangoro no waikeno siakwa dasmoki yakwa ene waikeno siakwa ino ne mwokwera sakatiga kifuko gikikendete muno ni ahiki ahiki mendete kifuko kiu ndine kana kimahutagia gitagia ngoro gitira no ne mwokwera sakatiga gwitua ewa wanyonirie wismokindio ere wingie kire atia nane wetirie arande mothoku ere kire enda egarande mothoku ere enda iyo ziangoro eno waikeno siakwa asmoki yako waikeno siakwa ekava uwekenera doiga kava uwekenera kava uwekenera doiga kava uwekenera ine kava uwekenera kava uwekenera kava uwekenera kava uwekenera maisha maya hano gukurite riu ndio ndathikoria gaburi ya bavali ni riu gifugo kiu kianjikeire riu hinya muinge piu maisha maya twaikara ri matienda ma stress riu ndona kaundu riu tinde makite ndinde na ma stress maigiaca maisha maya tora matireta vitire kava wekenera daiga kava wekenera ina kava wekenera kava wekenera kava wekenera kava ena kifugo kigedete kuongerera hau kena ni robo ni rukuingihia ndagika nyingi ndendete kuina haha mauteria ino ni exclusive mpya ndodo waigwa muthuri waku agotiga tukeite wecari ungi agukenagie airiti hega akire ndungi tuthi hamwe iriti muhiki waku hau ni harume muhiki waku agotiga ndukeite tikomineri wecari ungi agukenagia kava wekenera ndaiga kava wekenera kava wekenera ndaiga kava wekenera ine kava wekenera kava wekenera kava wekenera kava wekenera kokal bonde kedete yokedete kalibokega muno nika freestyle na kalibokega nika free no kafa gwikenera ribu nona ndendaga ruina gunginya kanitha-ini riu ubatie kanitha muno utakie na ngoma kwanza mugithi kwa mukiria kafa gwikenera ni rio gamukira ria kafa gwikenera Pastor Ben na gati koina rwimbo ru ni rwimbo kia na giathi kava
oye kana ke hado gya the ni nado magati bisi kire bisi amata bisi kire je bura kire na stress ya muga stress mo ka inbox to ko na stress yanza ado magati ni bosi ya goma hau na de boy na we na goma uri ko hau goma ya hau goma kira hau ni ngai goma ke heo gya the ona mundu wake ana hero boro inago goma ndari kidu yake Ekoyayaga komandari kidu yake Ekoyayaga komandari kidu yake Ekoyayaga komandari kidu yake Ekoyayaga Dari gori ale instrument yo gehora tiga guitar ni ora ginya keyboard ora keyboard guitar ora keyboard na ne ora guitar no ni guitar ni nyendete guitar ni wendete muno ni kuwathire kana kindu wendete kumatene wefundithire kumatene hiyo na gwito gutie mundu guitar oye nyitagwo atia gwito muci na tuli anana ni last born Niko muno niko na wonire kana yomire ha ni ndo ndaturarerirageria ndegecagi to ni nona ni ndegecagi hindo ndainaga ri 206 ri ni ndo hinanagia thani na ikombe ndaturaga u de skuru ri to hora iti tukeina tukuruga marikongi tukuruga marikongi to na muko gutoina Iri tu ora muno ukahora ifoyo na metha ite no wendi wa nyumba ambiririe no gutire mundu kwanyu na thutha-ini ya gutire mundu na matire mururi no gituri kuri muhunjia by the way atufuatanite nake mbere yakwa ni muhunjia wa IPC yes o gwito kwi muini ndona kwanyu ni aidi ta gwito na gwito ri idi kuma ni ndi wa idi are hori muturumani gwito tamba kuiga bible haria bo kama ukarumania wega mugacoka kanitha ito muthi ni urumanagirio uri mwake igwa tiga woini seka ena studio ya weteithie koguo aria mogaga to ngine moka inbox mona mwini yoka ta muthu tukona gwifarita mundu akoria mwini ucio ri niko tungirutira nyimbo cito moka ni nyimbo cia kwa nyinagira gwakwa ciothe koguo muthi haria ne go producer rwimbo nyimbo ta ici ainite ne kurutira haria uguo studio yake nigetho nawe ukorwo nawe ukinyira kiheo yaku kia wini yes tariria mbeũ njĩthĩ aya marambiria kiheo tondu andũ aingĩ marecira maruta rwimbo ruke kameme rucio nĩ ahiti rucio nĩ arathiĩte Samido atĩ nĩetwo Monju yakonaga thabarĩ ũgĩtaga thabarĩ yakwa ndaingĩria industry 206 nĩ mĩaka igana mĩaka mĩingĩ ona kwĩna andũ aingĩ mokĩte industry thiaga nginya na bahati industry no itũ kwĩ mũndũ ta rwimbo rũthiĩte hau tondu hena ingĩ muno tutekũmagweta marambĩrĩirie juice na thaa ici me igũrũ mũno iyo nĩ bahati industry ĩno itũ nĩ thiaga nginya na bahati kismat na kwĩ mũndũ ina karĩmbo kamũkĩria kwĩ no inaga kangĩ gagathio kahora o ta ũrĩa ũhandaga mbembe egoka na stages nginya kinya kũgethwo rĩu we hau wĩ mũini upcoming artist nĩ inyuĩ ndĩrarĩria thaa ici utikana gwaku ngwato no ini akarwimbo kamwe tau ni tondu the producer ri apart from the musician part time yako ngoragwo the studio throughout gay record ini yangi nikora kwina mundu wa record karwimbo kamwe January kana acirĩtige gũthi kahitĩte akona ndakaina kage kana kaina kage o December ati ataira kahiti tũbatiĩ gũkua ngoro tondũ ũkorwo mbegũ rĩ mbegũ ndũkaige mbegũ ibuku-inĩ mbegũ nĩ thataga thiĩ na mbere na kũina mũno oro ina muno niguo thio ukagutha mbegu iria yoka igathi yamukiritio ni andu na igakenia andu aingi na muthenya uria igakenia andu ni wambia gukenerera maciaro maku hindi iyo so ndugakue ngoro to no inia karwimbo kamwe agikoma tigakere ni gakomina na gagatatu thie na mbere na gwikira kio tondu na tuhandaga mbembe na igathata gukaga kura mbembe ikaga gukura ati kuga tutihandaga ringi ati tutikana ati tukathi kwanda ringi akonde handa na itirakura ri mundu ari magana ugacokio ingi ni hau koguo ona kondo ini karĩmbo kamwe tiga kuongo tone ini kamwe na gatiathire kondo geria kage ona kage ari hindi gakinya getikirike getikirika ri ugatuika gukenerera kiheo kiu na riu nigetha mundu angitua gwita handu angienda guka ukinya hau ta muhe namba na pages yaku na angigukinya namba yakwa ya thimu ni 07 14 769 076 07 14 769
076. Social media ciakwa ciothe nginya TikTok tona tu live TikTok. Tu live TikTok. Social media kwa TikTok ni Seka Junior wa Kiheheji. Seka Junior wa Kiheheji. YouTube. Seka Junior wa Kiheheji. Page yako ya studio Seka Junior Studios. Seka Junior Studios. M-Pesa Abraham Muigai. Ikorano. M-Pesa Abraham Muigai. Na ndo ndako na bana yo. Weta taikia kindu one kumaki. Oneretwa. Ale. Tukimaugira kafairire. Tumaugara ina karwimbo kamwe tondu ni matuikara. Maikarania na ithu no kamwira tureketie karwimbo kamwe ri. Yes. Tutabe tutambure andu aya kathare makwa makintanira na ithuĩ. Hena Jimmy Wang'ang'a arauga my favorite songs. Peter Young arauga from Juja Murera Darasha sawa. Aya Dawa Rafael arauga tuko sawa show iko poa. Kafure Charles Gitoga you do good songs barikiwa sana. Hemudu arauga salimia Seka sana. Salimika. Kika wakikiria arauga watuka Kieni West hamwe muno. Fudakana unaita Fudikana ngurigio taarifa ucio ni muruto wako arekodagira Seka Junior Studios arekagira wapi ucio ni producer wake wanasema ako ndani sana. Okay, thank you so much. Thank you muno ninyu mwako mukintanira na ithuĩ mothe reke tumuthia karwimbo na niĩ ndau mahande athi hara bypass Outvest Lodge rwimbo rweru kamaki ni leo rwimbo rweru rwa mira arathi haria Outvest kurugeria hau kumwikinye hau no bado tengere haria YouTube oruone ukorwo with the first viewer. Na video ni more fire no tige comment na bado no tengere TikTok wike challenge. TikTok challenge ni nyingi muno ndaci uragira ira drama ni nyingi muno kumbe wike TikTok challenge ni ara post page ni yake sasa kithino ororo weru unenyo nindoka Dokade mondo mokanu mona Leunenyo Nindoka Dokade mondo mokanu mona Yedireru Na mondo Na kamoji ereri wake ganyo Na kendo vire Na usawadua Kana modo koji kia kara inyo Ateuaga ndimwitei no tareka mwiteo gake ateuaga hena kiga ekio karatire ndio TikTok bola ateuaga ndimwitei no tareka mwiteo gake ateuaga ndimwitei no tareka mwiteo gake Yedireru na mondo Nanga mojigeri wake ganya Na kendo vire Na gusavado Kana modo koji kia kara inyo Kandodia modo Igetia Dekagerando kangu enoritu Ontonte moto Igetia Dekagerando kangu enoritu Yendireru Namondo Angamoji eri wake ganyo Nakende vire Agosawadua Kanamodo koji kia inyo kijana safi kuma karati na rauga atiriri tutinautia kasmoki turikie na komba tutinautia auga atiuli from karatina mama tutinautia kasmoki etoko gutete ne ndio ko gusio ne ndio ka toko tete tukiambia no reke turikie nako aturina iguara ekewendo kike akiondokia Yaturi nawe iguara ikewendo kike akiondo kio umukania mwendo umukania sweetie umukania honey umukania darling
Ona tumarito tu tuwe. Toka wega muno. Kwanza ndona hindo. Ngoja nenda wendo usikite. No thaci ma holiday. No mwaka woite tu boto tuinde maitoma ucio nigetha riri. Ndio ciume. Ngoja riu uiguaga riu ndia wendo usikite. Oh baby. Oh honey. Oh darling. Wewe tana rereko. Wewe tana ga we. Wewe wajiro. Ino nĩ mũkwĩra sakatiga gwĩtua ewe wanyanirie usmoki ndioĩ wingĩkirie atĩa na nĩwe wetirie ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩa kĩrĩa enda ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩa kĩrĩa enda irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa. Irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa. Good. Hadi next Friday. Asanteni sana. Eni.